Shairetu gwika kigeranio gike mari thibitari makiheo ciana. Igongona ria hamwe gutafanio kuririkana Magufuli. President Uhuru Kenyatta akiuria muingi wa Tanzania kunyitirira president mweru. Ndiona nikikira tumameshi mauge no matihotete kurikia na marekire public participation imwe. Na mutaratara wa watho wa BBI wahota gushererwo gutemanio bunge-ini thutha wa memba kamiti ya mwanya kugia na mirugamo ngurani. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ gũkũ gwa Kameme TV. Niĩ ngetwo Nungari wa Kamau, rĩtwa ndigĩcenjetie na tũkĩrĩ na wagaki wa Muthoni. Reke twambie na riboti ya kĩeha. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gwĩthaitĩra kumana na kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 na mũno makĩria aikari a kaunti ya Nairobi ĩrĩa mũrimũ ũyũ uthiĩte na mbere gũtherema na njĩra nene na mathibitarĩ nĩ marĩkĩtie kũihũra. Ũmũthĩ andũ 1,130 nĩ monekete na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na 730 maumĩte kaunti-inĩ ya Nairobi. Wanjiru wa Foro na riboti ĩno makĩria. Ikereka ria gatatu ria mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ riũkĩte na kĩhuhũkanio kĩnene gĩkĩro kĩa ũtambia wa mũrimũ ũyũ ikĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 22% gĩkĩ arĩ gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kĩrĩa bũrũri wandĩkithĩtie mwaka ũyũ. Akenya nĩ morĩtio gwĩthaitĩra kumana na kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 makĩria mũno aikari a kaunti ya Nairobi. Amwe mathibitarĩ kaunti-inĩ nĩ maihũrĩte. Ũmũthĩ kaunti ya Nairobi ĩkĩandĩkithia arwaru 730 harĩ arwaru othe 1,130. Namba ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ arĩ arwaru 1,124. There is widespread the virus is widespread in the county of Nairobi, especially in the county of Nairobi. And clearly, we have to think about what can be done to ensure that this does not continue to be the case in other countries. Nairobi is stretched. Machakos, because of the situation, the relationship between Nairobi and Machakos, you can see again why Machakos would be stretched. There is quite a number also in Kiambu, even though Kiambu is not yet overrun. Thibitarĩ ciothe nĩ ciũrĩtio gũkorwo ikiandĩkithagia ikuũ ciothe na ihenya ta ũrĩa kwahoteka nĩguo gũtigĩrĩra ministry ĩrĩ na ithabu rĩrĩa rĩagĩrĩire makĩria mũno kumana na ikuũ iria ciumanĩte na mũrimũ wa COVID-19. Ũmũthĩ andũ 12 nĩo makuĩte na gũkinyanĩria namba ya arĩa othe makuĩte arĩ 2,023. And I would like to appeal to all our institutions, our hospitals, our GAO, for those persons who are dying at homes. We would like to get the reports of any deaths happening around the country with immediate effect, not more than 12 hours from when the death occurs. We must get that report in order for us to inform Kenyans and be up to date. Uheani wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ kiumia-inĩ gĩa gatatũ kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu andũ makĩria ma 40,000 nĩo mamũkĩrĩte njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 gũkũ ministry gĩthiĩ na mbere na gũteterithia mũndũ no anyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ona thutha wa kwamũkĩra njanjo ya mũrimũ ũyũ amu nĩ ĩroya ihinda gũkorwo ĩkĩororohia morũrũ ma mũrimũ ũyũ. Vaccination is not immediate protection. It is not. In fact, with the AstraZeneca vaccine, once you are injected, the immune response comes after 3 weeks. The full protection comes after the second dose, and it also takes 3 weeks to confer you. So you are talking of 14 weeks. So basically you are talking of 3 months before you get full protection. Namba ya arwaru arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ĩrũgamĩrĩire arwaru 1,013, arwaru 3,003 makĩrigitĩrwo mĩciĩ-inĩ gũkũ arwaru 120 marĩ ICU. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũroka nĩ Wanjiru wa Foro.
Minister wa githomo Professor George Magoha ni ugite gotire muruto nomwe ukugire gweka kigeranio gya KCPE ona koronda ndekithirio mwaka muhituku ni thukuru ciao akigwa makinya marumu make watho ni megutacokerio arugamireria thukuru aria matandekithirie arutwo acio maya mokete orere arutwo milioni 1 ni matanyitwo gukorwo magika kigeranio giki gya KCPE toria riboti ino iratariria. Mathaini ma thinacara cia rucini niguo mihango ya kurekereria igeranio cia KCPE kuma ceceni-ini cia kuiga igeranio guothe bururi-ini yambiriirie. Minister wa githomo Professor George Magoha akinya bara mihango ino mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu. Magoha ni ugite ona thengia arutwo gukorwo maikarite mucii ihinda-ini ria mieri 7 kurumirira gututhuka kwa murimu wa COVID-19 mari na mwihoko arutwo ni makwatuka kigeranio giki guku akiuga makinya marumu ma kiwatho ni magutacukirio thukuru ciothe iria itakorirwo ikiandikithia arutwo kigeranio-ini gia KCPE. Those people who took money from the children, and we find that the children were not registered, we have decided as a government that the children must take the exam. Even though under protest, they must take the exam and they must not be penalized. There are quite a few of them. And any other child who presents himself or herself for an examination must be given examination. Of course, then it will then mean that a decision will have to be made from where we are, that an examination paper may be photocopied so that the child can be given an opportunity. Guku kaunti-ini ya Nairobi mihango ino itongoririo ni Masikarogo uria niwe murugamiriri munene wa NEC guku bururi-ini akihinyiriria arugamiriria igeranio gukorwo magitigirira ati arutwo othe ni marumirira mawatho ma kuotomia utheremia wa murimu wa COVID-19 iria mareka igeranio ciao. The CS has kept on reminding us, and all of us are aware that it will be 100% transition. So let's ensure the card gets what's right and ensure you observe what you are supposed to observe. Kaunti-ini ya Kirinyaga arutwo 14,043 nio maraikarira kigeranio giki kaunti-ini ino idi arutwo 3 kuma gicugini kia ubunge ya Kirinyaga ya gatagati magukorwo magikira kigeranio giki thibitari-ini. The security will be tight and therefore just be vigilant and make sure that everything goes according to plan. Kigeranio giki gikwambukagirwo rungu rwa ugitiri munene ni maabitha borithi na rugamiriria kigeranio ceceni-ini itiganite kuria gigucokaga gutwarwo mathukuru-ini matiganite. Na niguo gutigirira mawatho na mitaratara ya kuotomia utheremio wa murimu wa COVID-19 yarumirirwo ruonge rwa kunyabara mihango igeranio guku bururi-ini ni ruo NEC ni ruongereire arimu a kurugamirira kigeranio giki na arimu 15,000 ukiringithanio na miaka wengi kuria gikoragwo gikirugamirirwo ni arimu 268 446. Arutwo makiria ma milioni 1 ni umatanyitwo gukorwo magikarira kigeranio giki guothe bururi-ini na aria magukorwo magigikira ceceni-ini 28,467 kuria mambiriria kigeranio kia mathabu macoke kigeranio gia githungu marikie na kigeranio gia composition. Girifotera Kameme TV returokani wa Jiro wa Foro. Reke tuikare riboti ni oroyo na kigeranio gya KCPE ni kiambiriirie rungu rwa ugitiri munene na ngurani na miaka ya hau gabere umuthi gutima na mashira ma wici wa igeranio indi amwe arutwo mekorire magiika kigeranio giki mari thibitari-ini thutha gutanahirwo na ciana guku angi mohete nda. Kaunti-ini ya Githii arugamiriri igeranio ni maingatirwo thutha wa gukinya macereirwo. Tore riboti ino iria tuhariirio ni Wainaina gwa Kiarie iratutariria. Kigeranio kia muthia gia kirathi gia kanana ni kiambiriirie kiroko kia umuthi gutari na muhinga o wothe. No kuri arutwo amwe airitu mekorire magiikarira kigeranio giki mari mathibitari-ini makiheo ciana thutha wa kugia nda cia tene hindi iria githomo kirari kihinge. Kaunti-ini ya Kitui
muruto mwe wa muiretu aratanahirwo na mwana utuko wa ira na aracoka kugea na thina wa mwiri no thutha wa kwamukira urigitani athie na mbere na kigeranio guku angeri manyitirwo ni ruo rwa kugea mwana magika igeranio na mahanyukio thibitari-ini mateithika na macoka guthie na mbere na igeranio ciao ta uria County Commissioner John Odengo aratariria. Wanafunzi wa kike watatu ambao wanafanya mtihani yao wakiwa hospitalini. Hawa ni walipatikana na mambo ya kushika mimba mapema na moja alizaa jana. Na kwa kaunti ya Kajiado na banene ya Ruto maikaririgeranio cimohete nda na amwe ao ni aciari. Mutafariri wa mihango ministry ya ukui wa vinyandeti akiuga thirikari ni inyitete itemi rinene hari gutigirira airetu aria mohete nda ni macoka thukuru na guthie na mbere na mathomo mao. Lazima afanye mitihani. Hata wale wajawazito hakuna mmoja amefungiwa kufanya mtihani. Kwa hivyo wakuje wafanye mitihani na tunajua wamejiprepare. Kaunti ya Narok detonota ino kuria na banene ya Ruto airetu mahinyiririo gutiganire mathomo mao kumana na kuhanda na amwe kugimarithio kuria riu Ruto atatu marekira igeranio cia thibitari-ini ngurani kaunti-ini ino. All those who registered for the national exams will have to sit for the exams, whether they are sick in hospital, whether they have given birth in hospital, wherever they are, they must sit for the exams. Kaunti-ini ya Githii arugamiria igeranio mekorire haceke thutha wa gukinya macereirwo na kuhundirwo na muciĩ ni arugamiria githomo. For the TSC county director, she has already got us 3 new ones who have replaced the 4 who are late. I think one could just be arriving. As you have seen, the vehicles have been bringing new invigilators. Going forward, everybody must be here before 6 o'clock. Muruto mwene agire na thina wa mwiri agika kigeranio na mwene kuregete gwikinya thukuru-ini guikaria kigeranio giki no inde muciari atumanirwo na acoka gwikinya thukuru na gwika kigeranio ndeto ria ikiritwo mukode ni County Commissioner Evans Achoki. Candidate who was a bit late, we got a bit worried, but we got the head teacher to call the parents. Unfortunately, the candidate has come. So in this place now, all the candidates have started their exams. We have 4 invigilators who are late. I think you must have seen that. Gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati arutwo atatu marekira kigeranio thibitari-ini kuria County Commissioner Jim Joka augite ni marire mitaratara ya gutigira arutwo aya ni meka igeranio ciao wega. In Kirinyaga Central, we already have 3 who are in hospital, who are doing the exams in the hospital. But wherever they are, the examination will be being administered according to the regulations. Na kwa mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu arutwo eri marekira igeranio cia thibitari-ini kuria umwe aratungania na mutino muthi wa ira no agikira ndeto ino mukode. Minister wa githomo Professor George Magoha augite matire hatika-ini. Sure that the one that was that had a road traffic accident is quite stable and able to take the exam. The exam will be taken to the child there. Kigeranio giki gia KCP gitanyitwo gukarikira muthenya wa gatatu kiumia-ini giki. Handu-ini ha Kameme TV gitagwo Wainaina wa Kierie. Niguo maundu magitinda thukuru ni itiganite thie na mbere na witwaririo gitwire ni thukuru iriku uragikienda tugithie na mbere wikiendithiria uhotani no kwa ihinda riri twitikirie twambe tuhumukie oro hanini tu ni turacokereria. Certified homes nitukenete na turacokia ngatho he mundu wothe ugurite mugunda na ithui kuria Rumuruti headquarter ya Laikipia County. Mugunda uyu turakwenderia ni wa mwanya tondu mugunda uyu nitukuhandeire makorofia, tugakuhandira mababai, tugakuhandira makadamia. Ni kuonania at the end of the day ni mugunda wina value. Na mugunda uyu thiini wa Saturday ni roka mweri 20 ni turagwitira open day na gutwaro site ni free. Koguo ungienda gutunyita kana ungienda kubuku mugunda na ithui ni hura namba iyo i hau namba ngugweta 0711128128. Ugihura namba iyo ni ugusavwo
na nĩ tũgũcokia ngatho certified homes. Muthokijo Paints and Cement ni specialist agutukania marangi makiria ma 10,000 makuma Crown Paints, Duracoat, Plascon Paints na Decorative Paints. Oho, Muthokijo Paints and Cement ni mendagia thimiti cia kambuni ciothe. Macerere honge-inĩ cia Kasarani, Kiambu, Roasters, Juja, Ruaka, Utawala, Murang'a, Embu, Kitengela, Thika, Embulbul, Rogai na riu mena ruhonge rweru Kiruguya na Karatina. Ohoro makiria hura 0768 290-403. Muthokijo Paints, building with you since 1995. Changamka leo, changamka cheza loto. Leo ni leo, changamka cheza loto. Kwa rĩmwe wa thaa inya cia ũtukũ ũrĩa ndĩrenda kũigĩra ngĩgwa thimũ yarĩra mũtumia akĩnjũria nĩkĩ nũcio arahũra thimũ thaa ici haya ngĩnyita ngero nĩ roto ndio tunaongea wewe ndio mshindi wetu wa 1 million ngĩgwa ndakena mũno nĩũkũmenya mũgaga arume matiugaga mbũni ĩngiugaga nĩrĩo mũtumia akĩnjũria naho arakena ũguo kayarĩki ngĩmwĩra ama millionaire now another million on the street. Ado, rekei ndĩmwĩre brother na sisters maroto nĩ ama tondũ niĩ kuma rĩrĩa ndanjire gũthaka 2015 mbeca iria nyingĩ ndĩrĩ ndarĩa no igana rĩa 50 no ingĩ no ndarĩa milioni mbea nyingĩ ngora nginya nyũmba rĩu ndĩrĩgwa ngenete tondũ nginya kagombe rĩu kaita kwanjia kũnyua iria. Changamka cheza loto. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinekerera irainekerera no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofici cia county government ni kuirakwo na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 ni 300,000 na ciena red titles na no ũrĩhe na installment. Na broti ne omuthenya gutari marihi macerere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya 3 L20 kurigania na Cooperative Bank Juja Farm to the Center Arc Building first floor thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited, invest today for your better tomorrow. Oikaradie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Tũikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nitwacokereria na itana kimurika ndumiriri cia kureke twambe tumagare nginyagia nja wa itoka cia Kenya bũrũri tukirigainie wa Tanzania twambe tukimurika maundu uria magĩtinda mwena ũcio na atongoria matiganĩte kuma gĩtarũ-inĩ kia Afrika ni manyitanĩire na president wa bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu Hassan thĩinĩ wa igongona rĩa kũririkana ũrĩa ũrarĩ president wa Tanzania John Pombe Magufuli. Samia akiruta mukana kuri aria mangikorwo makimwira ni gukorwo ari mutongoria mutumia na kuga ni ikarire gite kiu kia president na hinya wothe. President Uhuru Kenyatta ni umwe wa atongoria mabũrũri ma Afrika aria mekinyete thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Dodoma bũrũri-inĩ wa Tanzania. Gĩtawa Wanjikũ na riboti ino makiria. Makiri ma muingi wa Tanzania matongoretio ni president wa mwerũ Samia Suluhu Hassan umuthi ni mekinyirie kiharo-ini kia Dodoma igongona-ini ria gucakaya uria urari president wao John Pombe Magufuli. Wa taifa utakofuatiwa na wimbo wa jumuiya ya Afrika. Igongona rĩrĩ riuma ria kuririkana Magufuli na aruna ake a mabũrũri matiganĩte ma Afrika ni mekinyirie kumugira uhoro. President Uhuru Kenyatta ari umwe wa atongoria ake mabũrũri aria mekinyirie igongona-ini riu. Tunasema sisi kama Wakenya na mimi kwanza binafsi ya kwamba
Iwe liwalo, mimi lazima nije tuungane pamoja nanyi kumsindikisha ndugu yetu. President Uhuru uria nowe muikariri giti wa urumwe wa gitaro kia Afrika ya irathiro acakaire Magufuli ta murata wa hakuhi, mutongoria urari muruti wira na wigitio, guku atongoria angi makimucakaya ta mutongoria njamba urari na kio na thu nene ya ungumania. Na nataka kuhakikishia ya kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja, tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kuhakikisha ya kwamba tumelete jumuiya yetu ya Afrika Mashariki pamoja na kontinenti letu la Afrika pamoja. Mutongoria wa bururi ni arugamirie miario yake ndagika itanyiheire igiri thutha wa kimero gia kwanirira mahoya ma Gĩithĩramu muthigiti-ini umwe hakuhi na kiharo kia Dodoma, na thutha ucio oria a Tanzania manyite guoko president wao Samia Suluhu Hassan. Nchi wa Tanzania wako nyuma yako, yetu ni kuwaomba muendelee na umoja ambao mmekuwa nao, mushirikiane, mumuunge rais wenu mkono ndio aweze kuendelesha kazi ambayo imebaki, na Tanzania na sisi wote tuweze kujivunia na kufurahia kazi ambayo imeanzishwa na mwenzetu. Nake president wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nĩacakaire Magufuli ta mutongoria mwendia andũ na bũrũri wake, akiuga ndakariganĩra mĩndĩ na mĩndĩ. Nilihisi nafanya makosa kumtangaza rais wangu amefariki, lakini nikaambiwa hakuna wa kulitangaza hili isipokuwa wewe. Kwa hiyo nilijipa moyo na nikafanya hivyo, na leo ni siku ngumu ya pili kwangu, na Mungu alimjalia karama ya kujua kwamba tutamkumbuka kwa yote aliyoifanyia nchi hii, maana yeye mwenyewe aliwahi kusema katika moja ya hotuba zake kwamba siku nikifariki mtanikumbuka, na kweli leo na milele tutamkumbuka. Suluhu Hassan ogereire kiriro na kigireko kia Tanzania nikionereria ati gikuo kia Magufuli gitirerigiriirwo, na kuona Suluhu Hassan ni mutumia wa mbere Tanzania na gitaro kia Afrika ya irathiro gutuika president, ni ahire mukana aria marekirira nganja utongoria wake wa gutongoria bururi uyu. Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye maumbile yake ni mwanamke. Ehitite eno hoti wa gutwarithia Tanzania gikiro-ini kiu kingi kuringana na uria Magufuli arendete. Hakuna jambo litakalo haribika. Nchi yetu iko katika mikono salama. Mimi na mwenzangu Dr. Hussein Ali Mwinyi tutaendeleza alipoishia na tutafika pale alipopatamani. Atongoria akuma mabũrũri ma South Africa, Zambia, Congo, Botswana, Malawi na mangĩ matanyiheire 10 moigĩte Magufuli nĩ arehotanĩire na kũrũa na ungumania, ũndũ ũrĩa atongoria othe a Afrika magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra na gũtacũkia makinya ta make. Imenyamaza ghafla na milele sauti ya mume, baba, kaka John Pombe Joseph Magufuli. Magufuli ahurũkire wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku na agathikwo mũciĩ gwake Chatu mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania, reke tũcokererie gũkũ bũrũri-inĩ na mĩhang'o ya gũtemania riboti ĩgiĩ BBI ya kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ cierĩ thutha wa kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ megiĩ BBI yahota gũkararĩrĩrio thutha wa ndũgamano gũthiĩ na mbere kwĩyumĩria gatagatĩ ka amemba a kamĩtĩ ĩno. Kũrerĩkana amemba a kamĩtĩ ĩno marĩ na mĩrũgamo ĩtiganĩte na mũno makĩria ĩgiĩ icigo 70 cia ũmbunge iria ciendekithĩtio riboti-inĩ ya BBI, kũrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtanyĩtwo kũgunĩka na njĩra nene. Thutha wa ũngania wa mawoni ma mũingĩ megiĩ BBI, rĩu amemba kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ ya Senate na ya gĩbũrũri mararĩ matamanie riboti yao ya mũthia mũthenya wa rũciũ, no rĩu ũndũ ũyũ wahota gũkaga gũkinyanĩra.
Ameba kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ cicierĩ matinahota kũiguithaniria maũndũ matiganĩte na ũguo mbunge yahota gũkahinyĩrĩrio kũrarĩrĩria ndeto ĩno, ũndũ ũrĩa ũtamũkĩrĩtwo na moko merĩ nĩ amwe ya atongoria arĩa makoretwo makĩhũrĩra riboti ĩno ndebe. Na niĩ ta mũmbunge itarĩ wa komiti ĩyo no ngorwo ngĩrigwo mũno nĩ gĩtũma makorwo makĩũria mongererwo kahinda nĩ ũndũ angĩkorwo county assemblies nĩ mahotire gwĩka process ya public participation na report na wiki ĩmwe. Riboti cia kwĩhokeka ikiuga ndeto ĩgiĩ icigo cia ũmbunge 70 iria ciendekithĩtio riboti-inĩ ya BBI nĩ ũndũ mũrehete warĩ mwarĩ na njĩra nene mbunge-inĩ ici. Ameba kamĩtĩ ya watho makiuga kwahota gũkorwo na ũgwati kuna IEBC nĩ wehetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrora mĩhaka na kũgayania icigo cia ũmbunge. Hope nĩ mekũhota kũrĩkangia, nĩ mekũhota gũtũrehera ũhoro ũcio na ihenya, tũrĩkie ũcio tũneane nyamũ ĩno ĩthiĩ kũrĩ Wanjikũ nĩgetha matue ũrĩa marenda na BBI. Hĩndĩ ya ũngania wa mawoni, kamĩtĩ ya IEBC kũhetũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo Wafula Chebukati nĩ maugire nĩ mahĩtia manene BBI kũgaĩra makaunti icigo cia ũmbunge na wĩra ũyũ ũbatiĩ gũkorwo arĩ wa IEBC. The work of allocating those constituencies and is the work of IEBC. And for this reason, a constitutional amendment process can only therefore determine the number of constituencies, but should not assign the same to respective counties as in the case with the BBI Constitution of Kenya Amendment Bill. It will contradict the existing provisions of Article 84C and 89 of the Constitution. Toguo tu kurerikana kũrĩ na mateta kuma kũrĩ atongoria kĩama kĩa ODM makiuga nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI ĩndĩ gatagatĩ ga icigo ici cia ũmbunge 70 nĩo maramũkĩra iria nini, gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkĩgunĩka na iria nyingĩ. Magĩrĩirwo nĩ gũthomithio nĩ ũrĩa andũ a county assembly mekire, mahotire gũthondeka bill ciao, magĩthiĩ public participation na makĩrĩkia na wiki ĩmwe wiki igĩrĩ. Ndiona nĩkĩ kĩratũma meci mauge no matihotete kũrĩkia na marekire public participation ĩmwe na mararĩkia na marakire kũndũ gwekĩtwo ĩngĩ nĩ county assembly ya Nairobi. Ihinda-inĩ rĩu kũratuĩka atongoria kĩama kĩa ODM marĩ ona guoya wa gũkungĩrio wara wona marĩkia kũnyita mbaru riboti ĩno ya BBI na ũguo marenda maheo kĩranĩro kĩa atĩ hatirĩ kĩihũ kiumbĩkĩtwo mũbango-inĩ ũyũ wothe. Gũkĩrĩ ũguo, ameba kamĩtĩ ĩno ya watho marendekithia maheo ihinda makĩria gũkorwo marĩkĩrĩria kwandĩka riboti yao gũkũ kĩũria gĩa kĩrĩa kĩratũma ambunge na maseneta mahanyũkio kũnyita mbaru mũtaratara wa ũcenjia wa gatiba gĩgĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria. Reke twambe tumũrĩke ndũmĩrĩri ciaku tũtanagĩikĩria oro hanini. Mũndũ ũgwĩtwo Naomi Mwangi kuma kũrĩgwo kaunti-inĩ ya Narok aikiuga twĩkĩrĩ hamwe mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo wa gĩcũhĩ wa Ituramĩro aikiuga Ituramĩro tũgĩkĩrĩ hamwe. Evan Samuel kuma kũrĩgwo mwena wa Nungari Rwathe aikiuga agĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Alice Kenyanganya kuma kũrĩ Gĩthũrai 44 aikiuga tũgĩkĩrĩ hamwe mĩtambo-inĩ. Martin Munene Mũteithia aikiuga kuma kũrĩ kaunti-inĩ ya Meru agĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Thuo wa Njoro kuma Pangani 11C aikiuga twĩkĩrĩ hamwe. Nĩ ndageithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Thuo kuma kũrĩ mwena wa Njabine Nyandarua Magikaru aikiuga agĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Michael Mwangi wa Subukia aikiuga twĩkĩrĩ hamwe kũrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Nake mũndũ gwĩtwo Karo Shũngũka kuma Mũrũngai aikiuga ngĩgeithie family yothe ya Shũngũka nĩ njũĩ nĩ magĩkĩgeithĩka na magĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Reke twambe tũikĩrie oro hanini tu, nĩ tũracoka na mohoro mangĩ maingĩ, ndũkae kwenyenyia mũtambo. Tuko hapa maeneo ya Kariobangi South na tumekuja kama kutatua changamoto ambazo wakazi wa maeneo ya Kariobangi South wanapitia. Wacha nikuoneshe vile mpango unaenda. Sasa hivi watu wanaingia kutoka kule kwa gate, wakishafika hapa wanakuja wanapata jina lao lishaandikwa. I confirm the names. Okay. They sign. Alafu wanakupatia kijikaratasi kuhakikisha kwamba kweli wewe ndoye. Haya njoo. Okay, unakuja fiti, alafu wanapata chakula zipo tayari. Unacheki jamaa ashapokea chakula. Unaitwaje bro? Evan Somondi. Evan Somondi, kazi zako ni gani? Tailoring. Hivi sasa COVID-19 imenaribia mbaya sana. Kuna ma customers. Sisi nimepata hii. Naweza kula siku 1, 2, 3 ni furahi na familia.
Kumbuka ni kwa hisani ya tatua tatu, na tunasema kila siku ni rahisi kama 1 2 3, lakini leo tunatatua changamoto za issues ambazo watu wanapitia maeneo ya Kariobangi South. Tukitoka hapa tunaenda sehemu nyingine. Usikose. NIBS Technical College githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. We NIBS Technical College nitwitikitie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nituinvestite facilities ine muno iria itumite arutwo itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence inene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Guku NIBS Technical College tuikaine guthomithia githomo kigashiru ona kugashirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti nikio ithwe NIBS Technical College niturakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ine. Twena successful bidder reke tumumenye mundu no nakwa nyuko njitaga uria wa ino igacai nyumete Ruiru itura ria Murera na ni ndehirwo ni mwanake gakwa itagwo Brian Kamau. Ni namba ire kuyathina ya mwanya wahuthiririe nigetha ugure nduthi ino? Ndekire namba ya 1184. Wina mbeca icio? Ndinacio haha. 1184. Haya. Ino rithiti yaku haha. Icio chabi. How low can you go? Ugethie the kinya. Bid now. Biashara yaku ni irabatara miguthukire. How low mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ino uramigura na thogora uria ukwenda. Ukahonokia 99% mbeca iria ungiatumira. Ni uhuthu ta ABC. Ori uthie kwa paybill. Ikira 77892. Account ikira bike. Urumaniririe na bid yaku. Ha amount ikira ciringi 20. Nduthi ireheanagwo o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid. Ni wiriragiria kana kunyotera thenema mwaki kimemshika tumaitoka hivi na leo mtoto wangu mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa. Leo Kameme TV muthegi wa ruriri nirakurehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shasha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. La. Ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamodha. Ndo watandike waacha kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas. Na riu thenema ici urirehagirwo ni the one and only DJ Junior the Hindi. Nitwacokererio ringi ni ngatho ni gwitwarana hamwe na ithuĩ reke tumurike riboti ĩngĩ. Kwa ihinda rĩa mĩeri 5 yũkĩte bũrũri wa Kenya wahota kũgũmĩrwo nĩ thĩna mũnene wa wagi wa ndawa cia kũnyihia morũrũ ma mũrimũ wa mũkingo nĩcio ARVs iria hũthĩragwo nĩ arwaru a mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩrĩkana ndawa icio itikoretwo ikĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩaingĩrire. Icigo iria igũmĩirwo nĩ ũnyihu wa ndawa ici nĩ kaunti ya Mombasa ũndũ ũmwe na kaunti ya Gĩthumo, na gũkinyĩria rĩu arwaru makoretwo makĩamũkĩra ndawa cia mweri ũmwe tu mũgarũ na ũrĩa makoragwo makĩamũkĩra ndawa cia mĩeri 3. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Meirwo nĩ mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ maya kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa ndawa cia ARV iria mahũthagĩra o mũthenya kumana na ũnyihu wacio gũkũ bũrũri-inĩ. They take those drugs, do they depend on
Kuringana na murigitani Bernard Adede uria no muteteri na murugamiriri wa arwaru acio augite kwa ihinda ria mieri 5 yukite dawa icio ni igukorwo ithirite thito na uguo thina muingi ugukorwo kuri arwaru. This is the life long, or this is what make people with HIV to move and to survive, because they depend on those drugs daily by daily, so that their viral load can be suppressed and so that they can live like any other person without now having boils, without now having other issues that can affect them even during COVID, because remember their immune system is compromised. Adede atutariirie mugaru na hau kabere riria arwaru mamukagira dawa cia kumatirithia mieri 3 gukinyiria riu maraheo dawa cia mweri umwe tu, undu uria kuringana nao ni ugwati amu matire na uma wakana macoka mweri urumireire ni mekuona dawa icio. I got to hospital very far because when I was sick my boss took me there, so to change it has been a challenge, but I'm comfortable despite lacking of transport. I'm comfortable there because the service is not good. Winfred Asiko ni umwe wa arwaru aria mahuthagira dawa ici maita meri o muthenya na aratutariria kungikinya thirikari ndikuoya ikinya ria naihenya hari kuhurana na ugwati uyu megukorwo makihinyiririka makiria, akiuga muturire wa arwaru a mukingo ukoragwo uhocetio hari dawa icio. Najua 5 months ni kama kesho, ile unaona ni hiyo kaburi imesongeshwa nia. Bila hizo dawa ndio maisha yangu. Unaona ni kama gari kisha mafuta, so it will just park there. Kuringana na uthuthuria andu matanyiheire milioni 1.5 nio magumeirwo ni murimu wa mukingo guothe bururi-ini. Asiko akiuga nduma nene ya kumagumira na kumathinikania gikuo-ini. The septrin went missing. You go to hospital, you are only given ARVs. You are told to go and buy. Will you buy food to eat? Will you pay rent, or will you buy septrin? And you find it's expensive. Adede ona gukiri uguo ni ahoete thirikari kurekereria dawa icio na ihenya o ta uria kwahoteka, amu arwaru makoretwo magithie thibitari itiganite kurora kana ni meguteithika, na oho agakinyiriria kaunti iria igumeirwo ni dawa ni kaunti ya Mombasa udomwe na kaunti ya Kisumu. The government can do that and make sure that now medication is being bought by the government. Then the grants that are coming from different sources in partners and different world can come and go and do the community services at the grounds, because you have a lot of CBOs, you have a lot of NGOs which are struggling on the ground that are not enough money. That one can be added opportunity to give people money. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Gutiri undu ukurugamia ithurano cia rugamireria ruhonge rwa KTDA niguo kunina kaimana mathina maria makoretwo makigumira ruhonge ruru. Minister wa urimi Peter Munya ugete thina munene uria ukoretwo ukihinyiriria murimi wa macani ni utongoria muru, akiranira gutigira ithurano icio ni ciahanika toria President Uhuru Kenyatta athanire. Munya ho ni ugete macira maria KTDA itwarite igoti-ini ni muhinga munene na kurutithia kana muhinga munene wa kurutithia watho mweru wa uramati wa macani wira. Waithira wa Kihara na riboti ino makiria. Tariki 12 mutongoria wa bururi ni athanire gutabanio ithurano beru cia rugamireria ruhonge rwa wendia wa macani KTDA mbere ya tariki 12 mweri wa gatano mwaka uyu. No na gutuika kuri na watho uyu wa president, ruhonge rwa KTDA ni rwehandite gutiri ithurano igutabanio rukiuga ni mugaru na watho, amu kuri na watho rutitwo ni igoti. Ede Minister wa urimi Peter Munya ni arumite kini ithurano ici no iguthi na mbere tori ifagitwo na gutire mundu kuirugamia. Yule atajaribu kudisrupt election ya wakulima atachukuliwa hatua. Wewe kama unataka kura, enda usimame uchaguliwe, lakini huwezi kukatalia kwa ofisi. Wakulima wakutaki, hujapiga kura kwa karibu miaka 2 sasa na unakatalia ofisi. Mashira matanyiheire mugwanja mari igoti-ini maria matwaritwo ni KTDA kuregana na watho mweru wa macani, undu uria Munya oigite ni muhinga munene hari kurutithia watho uyu wira, na oho ithurano ici kwaga gutabanio rungu rwa watho uyu.
Kwa hivyo hata director wale wanachaguliwa ni kulingana na zone zile zilikuwa hapo zamani. Sababu lazima tutii sheria. Kama wamepeleka kotini, tunasema sawa, hiyo ikae kando mpaka wakati koti itaamua. Munya ni amenereirie uteti uria ukoretwo ukiingirio mogaruruku-ini ma uramati wa macani na no urakuruhanio ithurano-ini ici. Wakulima wenyewe ndio wanapeana notice, ndio wanakutana, wanachaguana. Sisi ni kuwasaidia kuwa na security na kuhakikisha hakuna disruption, hatuhusiki kwa kupiga hiyo kura. Kwa hivyo wale wanasema sisi ni serikali ndio inafanya kura, hapana. Serikali sisi yaunda. Kuringana na ndumiriri ya ruhonge rwa KTDA ni mareganite na gutafanio kwa ithurano ici, makiuga ni mugaru na watho na thirikari ndagĩrĩirwo ni kuingĩrĩra utongoria wa kambuni cia andũ kĩũmbe. Wako sahi kuna shinda, tumejaribu kufanya kazi nao tutatue shinda zile siko kwa sekta hiyo, lakini imekuwa ngumu. Tumepitisha sheria mpya ya chai ambayo tulikuwa tumeipigia darubini na tukaona inaweza kusaidia kilimo ya chai, mkulima aweze kupata pesa zaidi. Wale wako huko hawataki. Oho ndumiriri ino no yugite ithurano ici ni nugamia ni igoti na gutafanio gwacio ni mugaru na watho. Thothaite itiganite ni tafanĩtie ithurano ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte mateta. Kaunti-inĩ ya Murang'a arũgamĩrĩri a ithĩ 10 ni mareganĩte na ithurano iria irahanĩkire mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku makiuga iratafanirio mũgarũ na watho. Those who were in the field were 150. Kĩambĩrĩria-inĩ Munya augĩte, CS Munya augĩte ni mũcemanio wĩpuo. No gũkwo kĩharo ni election mekire, which meant farmers matiokire ku participate. Nĩ kũrĩ andũ mathurirwo ta arũgamĩrĩri kambuni ĩmwe thĩinĩ wa icio 10 cia Murang'a, na andũ acio mathurirwo me thĩinĩ wa implementation committee ĩrĩa yathurĩtwo nĩ CS Munya. Rĩu ĩyo magĩcoka magĩthurwo directors. Hau nĩ kuonania hena conflict of interest. Makiaria marĩ gĩthĩ-inĩ kĩa Ngere Gatanga nĩ maikĩtie ihoya kũgĩa na mĩario gatagatĩ ga KTDA na thirikari nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire ũrĩmi wa macani. Nĩ gĩthiũrũrĩ gĩtarĩ na kĩambĩrĩria na mũico na gwetererwo nĩ harĩa gĩgũthirĩra gĩkĩ gĩkĩhũthĩra na gũtuĩka nĩguo kũheana njĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getobaithira wa Kĩhara. Nacio honge cia ũgitĩri mwena wa Kureso ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathũkangĩtie maguta rita makĩria ma 2,500 marĩa makoretwo makĩiywo kuma marori-inĩ marĩa marũgamagio ceceni-inĩ itiganĩte barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret. Mũnini wa County Commissioner wa mwena ũyũ Felix Watakila nĩ ũratongoretie mĩhang'o ĩno rungu rwa ũgitĩri mũhiũ torĩa riboti ĩno ĩratarĩria. Wishi wa maguta kuma kũrĩ rori rirũgamagio ceceni-inĩ itiganĩte barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret ti ũndũ mũgeni. Tuliamua kwenda kufanya operation kwa kwamba tunanasa hiyo mafuta ambayo inanyonya kutoka kwa matrela kinyume ya sheria. Nĩguo kũhĩtana na arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ta ici, honge cia ũgitĩri mwena wa Kureso ya rũgongo nĩ mathũkangĩtie makĩria ma rita 2,500 cia maguta marĩa kũrerĩkana makametwo kuma kũrĩ rori-inĩ ici. Na mimi nataka nitoe onyo kali wale wenzetu ambao kuna mazoea ya kunyonya mafuta kutoka matrela. Siku zao zimehesabiwa, chuma iko motoni. Ngapa hatimaye ni kwamba hatukupata wenye kwa minyonya mafuta, lakini tutajaribu tuhesabio ili tuone kwamba wale wanaendeleza mambo kama hayo wanashikwa na washtakiwa kwa mujibu wa sheria. Akiaria na andĩki a Mohoro thutha wa gũthũkangia maguta maya, mũnini wa County Commissioner wa mwena ũyũ Felix Watakila augĩte nĩ makoretwo makĩamũkĩra mateta kuma kũrĩ kambuni itiganĩte cia ũkui wa maguta, makiuga maguta mao nĩ makoretwo makĩiywo. Watu wananyonya mafuta kutoka kwa matrela, watupasha habari kama vyombo vya usalama, ndio sisi na sisi tuweze kuchukua hatua kali kwa wale ambao wanaendeleza biashara potofu, biashara ambayo ni kinyume sheria. Kũringana na Watakila, arĩa makoretwo makĩiya maguta maya makoragwo makĩiga mĩtũrĩre ya mũingĩ hatĩka-inĩ kuona mũtino wa mwaki no umĩre hĩndĩ oro yothe. Unyonyaji wa mafuta kutoka matrela haikubaliki kamwe. Kenya kuna katiba, Kenya kuna sheria. Ama tapele ambako na mazoea ya kunyonya mafuta kutoka matrela
kwanza wanahatarisha maisha ya wakazi wa wilaya hii. Akiruta mukana muhiu kuri aria makoretwo magitabania ciiko ici, Watakila augite andu taya matikunirwo ritho. Ngiribotera Kameme TV. Kimako nikio githiete na mbere kugumira ikari ya Umoja wa Phase 1 na thutha wa mundurume umwe ukuru wa miaka 35 gukua thutha wake gutofoka mai-ini mararahaite barabara-ini maria mari na waya cia thitima iri na mwaki. Aikari aya ni mathiete na mbere kumenereria kambuni ya Kenya Power makiuga muturire wao uthiete na mbere guikara hatikaini kuna waya icio itire cia thondekwo. Waithira wa Kihara na riboti no makiria. Ni muingi wa Umoja wa itũra-inĩ ria Peacock Nairobi mwaihũirwo nĩ kĩeha na kĩmako na arĩa mareyumĩririe kwĩrorera mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 35 ũrĩa ũrakuire thutha wa gũtoboka maĩ-inĩ marĩ na waya cia thitima irĩ na mwaki. Kuringana na aikari aya arĩa macakaĩte gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũcio ũrĩa ũrarĩ mwendia wa maĩ mwena ũcio, nĩ matarĩirio ũrĩa arageragia kwĩnyitĩrĩra rũgiri-inĩ akĩgeria kũrũga maĩ ĩndĩ aratindũrũka na aragwa maĩ-inĩ. Hiyo waya ilikuwa imeshika hiyo fence, hiyo waya ya stima ilikuwa imeteremka hapo chini. Sasa huyo mjamaa kupitia hapa hivi kando, huyo mjamaa alikuwa amejisupport nenda apitishi mkokoteni yake hapo, alikuwa anaenda job hapo hivi kando, ndio akapigwa na stima hapo. Yeye mwenye amekufa pale ni mtoto wa mtu. Alikuwa anaenda shughuli zake kujitafutia. Amekufa kifo ambaye si yake. Maihũirwo nĩ matukuya. Aikari aya nĩ mamenereirie rũhonge rwa Kenya Power nĩ kwaga gũtangĩkĩra waya icio. Makiuga nĩ makoretwo makimakinyeria mateta mao. Ĩndĩ makinyagĩra matũngi nini. Rĩu makiuga nĩ marenda kĩhoto kĩa mũndũrũme ũcio kuona arakuire nĩ ũndũ wa rũhonge rũu kwaga wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ. Wakati ya mvua hii stima inatoa moto. Iko wakati walikuja wa kutengeneza wakashika wakarudi, na hii stima iko na mwaka 3 hapa. Mvua kunyesha inatoanga moto. Kufika leo stima imeua. Hiyo ndio kitu wa Kenya Power walikuwa wanataka. Moigĩte rĩu maraikara na hahũ ona makĩria kumana na ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho rĩrĩ ciana irĩ mĩciĩ-inĩ, makiuga wona waya icio ciaga gũthondekwo na ihenya megũtara hathara ona makĩria. Tulichagua wakina nani? Hii barabara ingekuwa mzuri, huyu mtu mgongoteni angepenya huku, angefuata barabara mzuri. Ni masikitiko kubwa sana, mtu amekufa kwa sababu ya negligence ya Kenya Power. Sasa watoto wamefunga shule. Hapa nyuma kuna shule nyingine. Na watoto wamefunga shule na wanacheza kwa hiyo maji. Niambie tutapoteza watoto wangapi hapa? Oho nĩ mamenereirie atongoria ao nĩ kwaga gũthondeka barabara ici, makiuga kwa makĩria ma mĩaka 10 matũire nacio cihana ũguo, na onacio no icũngĩrĩirie gĩkuũ gĩkĩ. Barabara ni mto, si barabara tena. Maji imejaa, tuko na mbunge wetu. Sijui kama anaona hiyo barabara. Mzee afanye kazi hapa. Kutoka gadi hapa nimekaa miaka 20 hapa. Barabara iko chafu. Mzee hapa na MD hakuji barabara za ndani. Borithi a Buruburu nĩ marekinyirie kuoya mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio na gũcoka kũũtwara nyũmba-inĩ ya kũiga kuoya City Mortuary kaunti-inĩ ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV Ngetwo Waithira wa Kihara. Reke mureke imwe cia ndũmĩrĩri ciaku iria ũgĩthiĩte na mbere na gũtũtũmĩra ntũgũkwĩrĩte ũtwarĩrie kũrĩ mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter @Kameme TV Kenya, na mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ 21182. Nyambie kũrĩ mwena wa Facebook mũndũ ũgwĩtwo Mĩthamo wa Dudu agĩkiuga Kameme TV Kenya tũgĩkĩrĩ thĩinĩ kuma Kagumo. Kũrĩ ũguo mwena wa Kĩrĩnyaga Thũita wa Wangũi agĩkiuga kuma Naivasha Karagita mũtambo ndũngĩenyenyeka no Kameme TV tũgĩkĩrĩ na Queen wa Yakim MC Chapo na Salato. Nĩ ngatho mũno makĩria. Pastor Ben wa Mĩgate agĩkiuga ndĩramwamũkĩra kuma Dandora Phase 2. Ngeithi ciaku nĩ ciagĩkinya kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩrĩma wa Thogonoi. Hai Masha wa Nũngũtũma kuma kũrĩ mwena wa Umoja agĩkiuga twĩkĩrĩ hamwe. Ngeithi cia Maina Kĩhumo nĩ njũĩ nĩ ciagĩkinya. Ruth Karani kuma kũrĩ mwena wa Choka agĩkiuga twĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Niki Werũ wa Mũga kuma mwena wa Narok London Estate agĩkiuga twĩkĩrĩ hamwe. Nati Brown kuma Maganjo Mũkũrũ-inĩ
nake kiuga tugikiri hamwe Simon wa ndagika guku kama igathoriga mai turarara na muniodo wa turia nime tukoro twikimurika riboti yo mundu gwitwo Simon wa ndagika Isaia Shege ikiuga twikiri hamwe kuma guku county-ini ya Nairobi Martin Karogo wa Kagwathi kuma kurego mwena wa Kigumo na mundu gwitwo Lois Gogi kuma kurego Kenyatta Barracks dumereri iguhe ndajira na ihenya mundu gwitwo Jega wa Kigosho Jose Karanio Vakama ni ndamukira ndumiriri yaku nake mundu gwitwo Jaribe Bana Sami wa Karura ka Munyaka idaikio na ndumiriri cianyu nigeto Nungari wa Kamau na tuwekima na waga kiwa muthoni nginyagia muthenya wa rucio mugakorwo na gathoni wa ng'ang'a na kuria wa gicimo ngamwendithiria utuku mwega. Changamka, cheza loto. Changamka leo, changamka cheza loto. Leo ni leo, changamka cheza loto. Haya maritwa njĩtagwo Martha Wangari, witũ nĩ Laikipia, mwena wa Marumanet. Nini ndarĩ mũhotani wa 200 na ngĩcoka ngĩhota ingĩ 250. Nĩngenete mũno nĩ loto. Nĩ ndĩrarĩkirie cukuru, mbeca ici ndĩrahotanire ngũhũthĩra kothi-inĩ yakwa. Andũ a Marumanet mũthiĩrĩre